Murimu Kinguki wa COVID-19 nĩ ũthararĩtie maũndũ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa nayo thirikari ĩreka ũndũ wothe kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ. Na nĩguo kũhũrana na homa ĩno ya corona, nĩ kũrabatara ũnyitanĩri wa honge citiganĩte, na gũkĩrĩ ũguo, ndundu ya athuri ya kiama kuma kaunti-inĩ ya Murang'A nĩmatabanĩtie igongona rĩa mwanya rĩa gũkũmithia na kũingata kĩng'ũki gĩkĩ, igongona rĩrĩa rĩtabaniirio Mukurwe wa Nyagathanga na kũrĩa nikuo kihumo kĩa Gikuyu na Mumbi. Nĩyo twenda kũhũra nĩgetha tondũ nĩtũrigĩtwo nĩ mũrimũ ũcio nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, no nĩtũĩ atĩ ona hĩndĩ ya athuri a tene nĩmaingataga mũrimũ ũyũ na ũgathira na makuĩte guo makuĩte. Nĩtũĩ wega atĩ mũrimũ ũyũ nĩtũkũhũrana naguo tũrĩ athuri, tondũ nĩtũramenya cindano ĩrĩa ĩratigarĩte ya gũtheca bũrũri ũyũ witũ ona thĩ yothe nĩ ya athuri a kiama nĩmo makũhota mũrimũ ũyũ. Ngai nĩwe mũico maũndũ-inĩ maya mothe. Angiuga ũhoro nĩ ũthire nĩ wathira, na tũrahoya twĩrutĩire piũ tũrĩ a Gikuyu atĩ na tũthiĩ tuĩke atĩ tũtikagĩa na mũrimũ. Twenda Kenya na thĩ yothe mũrimũ ũcio wĩke atĩa ũtweherere, tondũ mũrimũ ũngĩnina mĩeri ĩngĩ ĩho thĩ ndĩgũkorwo na andũ aingĩ. Igongona rĩrĩ rĩtinatabanio ta magongona marĩa mangĩ ma gũthaitha mwene Nyaga, amu athuri matikwĩhumbĩte nguo cia Ũgĩkũyũ, gũkĩrĩkana mehumbaga matonyo hĩndĩ ĩrĩa mararutĩra mwene Nyaga igongona. Tũtingĩhumba nguo ya athuri tondũ ĩyo ya kiama, tondũ nĩ ya kũingata ndaimono ĩno tũkorete ya kĩng'ũki kĩa mũrimũ ũyũ tũkorete. Na nĩkĩo tũtehumbĩte nguo ici cia Ũgĩkũyũ, tondũ nguo cia Ũgĩkũyũ cia kũhoya Ngai cia magongona irutagwo ciĩkagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũrutwo igongona rĩake. Koguo rĩrĩ nĩ tofauti na kũrutĩra Ngai kĩgongona, tondũ rĩrĩ nĩ ya kũingata ndaimono. Mbere ya mambĩrĩirie igongona rĩa gũthĩnja ngoima, athuri aya mambire gũthaitha mwene Nyaga othe marorete kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga. Ngai bũrũri wothe ũmahe thayũ. Thutha ũcio ngoima ya igongona yakinya na gũthĩnjwo, na kũrĩa nyama cia nda ibokerirwo ndoo citiganĩte, gũkĩrĩkana gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa nyama ici. Na igongona tũrathiĩ kũruta mũthenya wa ũmũthĩ, harĩ nyama irutagwo cia nda, harĩ nyama igĩthiĩ igaikio rũĩ nĩgetha thahu ũcio ũgathiĩ na rũĩ, na icio nocio tũkũruta important cia Mũgĩkũyũ nĩgetha iteo nyama igũcinwo, no icio ingĩ athuri aya makũruta wĩra ũcio nĩmo makuaga, no cia nda nĩcio mũno cia nda nĩcio ikoragwo ikĩruta magongona. Thutha ũcio athuri aya mambĩka thabarĩ o nginyagia rũĩ-inĩ kũrĩa maikirie nyama ici, na haha magatũtarĩria gĩtũmi kĩa nyama ici gũkorwo igĩikio rũĩ. Amwe maikirie mwena ũrĩa na angĩ maikirie mwena ũyũ nĩgetha mumi wa kuma na Murang'A taũni ndagĩkĩria thahu wake na gũkũ, nake wakuma na gũkũ ndagĩkĩria thahu wake ũthiĩ na kũu, wothe ũragĩra rũĩ-inĩ rũrĩkũ, ũragĩra rũĩ-inĩ rũu. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe athuri aya nĩmegũthingatĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari. Tamleck Maina nĩ cibũ wa itũra rĩa Athuri. Ũmũthĩ nĩ njũkĩte gũkũ nĩgetha nyone mahoya ma athuri na make sure nĩ marabuata masharti marĩa maheanĩtwo nĩ thirikari, ta gwĩthamba moko, keep social distance na gwĩkĩra face mask, tondũ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũngĩhota kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Mũrimũ ũyũ ndũrĩ na ndawa, mũrimũ ũyũ ndũrĩ na kĩrathi, ũrarwara itonga ũkarwara thĩni. Tarĩu nĩtũrona kũngĩ mawatho mau matirarũmĩrĩrwo, na ũguo matararũmĩrĩrwo rĩu noguo mũrimũ ũgĩka ũrĩo na ithuĩ. Na rĩu nĩtuge atĩ tũrĩa athuri a Gikuyu a kiama rĩ, nĩtũrahoya mũno kwanja andũ aya anini marũmĩrĩre mawatho mau, tondũ mũrimũ ũyũ ndũrathurania atĩ ũyũ nũ kana ũyũ nũ. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Mukurwe wa Nyagathanga, kĩharo kaunti-inĩ ya Murang'ani, nĩ Kanyoro wa Wanjiru.